kwa gukorwo ngira Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri karibu na nyambe gucokeria ngatho Mheshimiwa ni undu wa gwituhingurira mirango ya muci uyu waku mwega uguo thengio muno tabo wambiririe na gutugeithia wi mwega rucini ruru ndi mwega gatonye na timu yaku yothe ngithie athikiriria itu ni andu aga muno makiria makoragwo mari o mahana tuva ndienda kuga inoro tondu gwe TV etako inoro tuva kunora tuva ni mwega wa gutunora na tari ni njui ni mategete matu tabawa makenda guthikiriria ura kurathie na ithuĩ tuthikagĩrĩria ũrĩa maratwĩra tondũ nani rĩu andũ akwa othe me social media-inĩ tondũ kũu nao nĩkuo maoni mao tũkwera o ithuĩ tũgakorwo nĩ tũrohĩgania na nĩ ngenaga nĩ kũmaigua na magĩtũthikĩrĩria tiga no gatonye rĩu ndiona ta gwathire nderĩte kũnyita studio tũgeithie andũ ikaro kahinda kanene na no ngũragia njũke rĩu ũkanjĩra ngona nĩ ũreka nĩ ũranjĩhũga mũno nĩ ta mĩario wa Ndunya Kanua Mheshimiwa tondũ na nĩ ngwendaga gũkwĩra ciugo icio ngwĩre ndiũ nĩkĩo terĩga gũcera kameme icio cira nĩ ũkũneneha mũno ũmwe witũ no nginya ngĩthĩnjwo na nĩ ũgũthĩnjwo Gatonye kwĩragwo mahinda na mĩeke ya Jehova gwĩciria nĩ twagĩkinyanĩrio ha rĩu tarĩke twambĩrĩrie na kũrĩa gĩcigo kĩrĩa ũrũgamĩrĩire kĩa Laikipia maũndũ mahana atĩa no ũraruta wĩra na wĩra o bathi atĩa o kũndũ kũrĩ gĩcigo o ũrĩa kĩhana o tũrĩa mĩciĩ ndĩhanaine ĩragwo nĩ ndogo na o matũũra nĩ marĩ hiti cia kwao na mathĩna ma kwao ũngĩrora Laikipia andũ makĩaria ũhoro wa maragia ta Central Province Murang'a Nyeri Kiambu Embu Kirinyaga no ithuĩ Laikipia tukoragwo twĩ thĩinĩ wa diaspora ya Mount Kenya reke ndĩmĩtie ũguo atĩ gĩcunjĩ kĩa Mount Kenya kĩnja ya Mount Kenya tugakorwo twĩ Rift Valley ũngĩrora ruta Nyandarũa Nyandarũa is Central Province no ũngĩrora Nyandarũa ĩhatĩkĩtwo handũ gakona-inĩ maendeleo mao ciaca ciao itihanaine na ciaca cia Mount Kenya rĩu iria ikinyĩire wega Murang'a Nyeri na Kiambu ũngĩthĩ Nakuru noguo ihana ũngĩthĩ andũ amarĩra mwitũ ĩna tuna constituency njega itũ ũke thĩinĩ wa Kajiado kwa tuna constituency citũ ciaca cia kũndũ kũu nĩ ciĩnja mũno na cia Mount Kenya region gũka ũhoro wa Central gũka ũhoro wa maendeleo ciaca twaragia ũndũ ũmwe in fact kũnyitĩrĩra ona tũnyitagĩra Central Province arĩa me Rift Valley na nja ya Mount Kenya region gũkĩra arĩa marĩ thĩinĩ wa Central reke tuge Central not Mount Kenya region koguo mũndũ aragia na kohora kohana nĩ njũĩ athikĩrĩria Laikipia nĩ mathikĩrĩirie na ũira ingĩheana TV-inĩ ĩno no ũthiĩ uchoke baranginyo urore wega wone kana ndirahenania ithuĩ tũthiĩte na mbere wega gĩcigo gĩakwa kĩa Laikipia East urada hiro ndutĩte andũ akwa Laikipia ndiũrutĩte na nginya hakuhĩ njĩkĩrĩre njoherera mathĩna marĩa mandũmire mao ngari ndĩmarorete mothe ndingĩhingia mothe tondũ na ona Jesu agĩũka kwambwo ndarĩkĩtie nĩkĩo nginya ũmũthĩ gospel no ĩrathiĩ na mbere akorwo nĩ mabarabara mandũmire makĩnjĩra bara ici citũ Mheshimiwa ti njega no gwere ũhoro wa mandagĩka ĩno bara icio ciothe mandũmire 70% nĩ irathiĩ na mbere rĩu nĩ iria itirathiĩ na mbere nĩ iratangathirwo mweri wa December nĩ irahingũrirwo award nĩyo ĩrathiĩ na mbere rĩu o ũrĩa kũhana for example ngũhe bara inya cia thirikari tondũ na andũ aitũ nĩ makũra tũthiĩ na mbere na gũthomithania kũrĩ wĩra wa county government na national government andũ metagwo county government nĩ mehithire mũno magĩkomerera nĩ ũndũ wa haro ya nditũ hau mũno thĩinĩ wa national government tondũ haro ũkeroka kũhũrwo William Ruto makĩhũrana na opposition nĩ andũ arĩa mekũu thĩinĩ arĩa megũkĩenda mayo nĩ kũruta wĩra magakomerera tondũ akorwo nĩ barabara andũ matirĩ mamenya nĩ kũrĩ barabara cia county government na cia national government atĩ MP wĩra wake nĩ wa 22% gũtwara barabara class A B C na MP ihurĩria class C ici ingĩ bara cia Kenya bara cia Kera bara cia Kura nĩcio cia national government ici ingĩ ciothe barabara nĩ cia county for example gwitũ Laikipia East ward ya Umande yothe barabara ya thirikari nĩ ĩno ya Mwĩreri gũthiĩ mairo 6 twacoka tũkoya nĩ ta mũmĩambĩtie nĩ anjĩtie nĩ irathiĩ na mbere nĩ irathiĩ tega kwa mahandũ nginya ũkagĩa na kanegene rĩu nĩ iranjirie rĩa kerĩ
irenge ya guthie Kongoni ri nayo niranjirie barabara ya kuma Rodaiga gate yuke Mugumo inyitane na barabara yenge ya guthie Muramati na gukira hare Umade Center ithie nginya Ngenia Laikipia North hau ni utunyitanire ithie Laikipia North barabara yo nayo riu ni ndirakwira ni evaluated iyo no bara thirikari peke yake ici ingi nginya guthira hakwa ri hare hakwa mucii Ndurukuma ri iyo ni ya national government no kuona twageria gwikira karami tene twikira karami the first 800 meter contract ino ya Mugumo ri ni gwikira 2 km kuma kwa Mwaura kuma hare Mugumo yukinera thinie iyo riu ni njoherera no barati ya thirikari ni ya county barabara cio cia thirikari ri cie ni irako na iriki cia under contract ukatigithi ward ri bara thirikari no imwe tu na ni gucokia ndiracokirie ni rehutitio bara kuma na Nyuki guthi Mirera iratuire na marima bara yo andu makinegena ngimena ni tondu mutongoria ri ni mukureke ndi mutongorie tondu ni mukorie kiri ndeka ya mwisho tondu na Musa arakararigire ihiga handu akuritie mai inegene ndaragia ngimera ndithikaga mita magana ndona mbeca no ndigathinga irima ri ugathinga irima mbura yaura ndikage na marima ringi makiona ndathiga 500 meter cia mbere ndirathinga cia kiriu nginyite Baraka Hare Center bara yo yothe ina contract ya kura irako kilomita ciothe nginya Mirera in the next 4-5 months igukorwo yakitwo gatirire ndimakona irima ringi standard ikongerora miguru at another 10 years bara yo ndikamathumbura ya kuma Mirera guka Matanya Center ri irari ya county ndaigira mbungero uguo ri ndiramicokia national riu bara yo nirekirwo rami ndagikeno turaria nawe formation ni njike the first 5.2 kilometers contract yake ni raheanirwo ya kuma Matanya Center guthi Mare 6.2 kilometers contract ya garaturi igoka September ya kwambiriria Mare guthie Ngorotheru inyitane na barabara ya guthie Gobit iyo ni barabara ya thirikari peke yake thiini wa Tigithi no ni jakite nyingi ni muno wanaruona ni ndimiakite kuria kianda Mitero kwi bara nyingi muno jakite ni magukwira na icio barabara ciothe ni thirikari ni gavana Ndirate mwacio ndiraigwo kiuga thirikari nene ni iraruta wira wayo haria hena magacani kuri kirio ndeka igire tu uigure Laikipia ndakwira utuheane Laikipia mundu aheane wira wakwa ungiuma barabara iri ngithiete ward ya gatatũ ri itagwo Gobit ri yambite kauma Tigithi koma na Rumoro town igathie gathirira Ramuria bara yo yakirwo iria caka one Uti Road mwaka ugithia miaka iri ikacoka marima bara yo ni ratangathirwo 50 kilometers the longest road ya kurehabilitate na wekuri carpeting kuma na Rumoro nginya Ramuria kuma Ramuria uthi wethare kuma Ithare nginya Sharom 50 kilometers barabara yo ni ndikiri maundu mothe no contractor utigetie guthi site thiini wa Gobit yothe ri iyo no barabara ya thirikari kuma haria Ramuria guthie Withare guthie Makutano iyo no barabara ya thirikari ici ingi ciothe ndirakira andu acio na ndiciakite ingituku kwa bara jakite ri ona uturo gitungika mathaa matandatu na andu Laikipia ni ira akwa ala mathikiriria iyo no barabara ya thirikari ni irakwo thiini wa kuu thiini tugekira njoherera bara ya kuma haria Matunda guthie wa Mulari another 16 kilometers ri ndiramicokia national government tondu iyo location no Laikipia East itarari yahutio ni mundu ramikana ki na wetu rekira rami contract yao ni heane no gwikira rami uyu kathigitho ward ri bara cia ni igire iyo ndakwira guthie Mirera ni rekira rami tugacoka rukaruta haria Sweet Waters Junction guthie gate ya Albageta tukaigira Laikipia North tukamirora nginya Marura Bridge kuna Laikipia North na onera kwa Laikipia East na Laikipia North ugiuka barabara iri hutete Laikipia hanini tutarakinya teachers haria Hajoni ri ni moi haria Higher Force ri bara ya kuigira Air Force gate ni gwakwa na tiritu ni ya county ni rekiro kilomita 3 nginya gate ni Air Force bara ge yume hau already contractor wa kuma Naibu guthie Dodo na kuni Laikipia North site as we speak na contractor yo gina kuita Laikipia North kuma haria gate ni ya mugiko-ini wa Air Force guthie nginya junction ya Dodo contractor ari site ni rathi site anytime bara area thirikari ya neranira muno ri thirikari ya Kibaki kiranira ya Uhuru kiranira neno kiranira ri bara Rumuruti guti mutai wa migwa Kenya na Nyuki Rumuruti road ni nyajie the first 1 kilometer iraja Rumuruti town yukerekeria haria checkpoint the first 25 kilometers andu acio Laikipia West ri asara mari irio ya Faith ri ni makuhinyirika muno makiria tondu bara yo ndikuma safu wega kuwa turendire thirikari turenda turutie barabara riu hau junction iyo yambe machoki nginya Hakungo niguo tusafu ward ya Sarama tondu yo ward ya Sarama Laikipia West
ndire yahutio ni rami ni mundu bara cia KPS ciiko nikuo gutangathira ciothe iria wacirareka inya matuiku mwenje icio bara ciothe ri cirathi na mbere ina contractor me site igire ciake cia kuria Maina Village ri nitwakite kilomita 2.5 gicagi maguo ni ciakitwo na wanyi twendera gukwira koguo cia ndondo iria njuru muno ri nicio irakorwo report yuthi na ibuna kora kungi koguo no testify no rute wira wa wacira rute wira wa Sarah Korere maundu macio ni marekika andu aitu nigeneririko maundu maya mothe ri mambire makirugama the last 3 years maundu marahanita marugama inegene kaingiha na yari na bata inegene riu tondu ndikweta kurita inegene gwicokia tondu ro matinegenaga ni wega kwigwa rugere yagirire ati andu acio ni maranegena hapana andu makoragwo magicokia mundu akiuga bara no ti njuru ri ni njuru ri we mutongoria tiga kuga mundu ucio ni aranegena ati ni inegene menario guti inegene rikoragwo ri kwatonye ni andu makoragwo makiaria ngoro ciao thiini uria mangexpect utongoria ukorwo ugithi na mbere koguo tutingiuga ati hena mundu ati uranegena no gwicokia mundu akora gicokia makiaria ona ni wathondekera wega ni kwiaria ugiuka uhoro wa mai ri witu na ikipia ri mai mara president atigire atwirira mahumuka na thome na tigithiri besha ciiko contractor site as we speak uri ndo matanya contractor site miaka iri turatuye tugane magoka contractor site riu ni gwako marako ugiuka mai ma wiyumiririe ri no tutindikite uri utari weko project yo ni athina mbere ya yumiririe ya kuria kiandege ya kuria icio the project cia mbere ri muhesh cia jiti na president imwe ni guthina mbere turathi na mbere duration ni haria cia mbere ri last 2 years 3 years cia jiti igathie kahora no ni irarutwo atikutire mundu ro acieka no ni irakwo no ni turathie kahora no ni irakwo mai mara tutajite wika riu ri no manyotoka na tuna itumi cia kire itumite matikahote gukorwo majitie machu magite utaruai andu aruai manu ahoya mai mutumia etagwa ihura ma akuire ngeigwo dara kara wi marakara moru tondu mutumia ucio twajitie project yo nake ndathuro rita ria mbere for the first time niratangathirwo na ni gwako andu ri manegenire ngaigwa mukiuga kameme-ini na ithendire ingi ciothe atari tu kwirirwo tikunengerwo no makariganirwo kari thire-ini no tareke twambe tutithia hanini mwesh waiga project ici ciambitie miaka iri mieri na bithiru we mwenyewe ni urarugamire urera mutongoria wa bururi ati thina ni ati nieranagira acoka kahura kona wamwiraga niki agiko project ici that is 4 months ago no iga project ici ambitie miaka iri mihituku wamwiraga ni ahuraga kona niki agiko project ici ni ciathia na mbere na ikoretwo igithina mbere miaka iri mweshima atumurite horo wa mayothe muthuri erago ro ngihoro wa ma president ri na nikuririkana October is it October or November frema mathiko maitha wa kanja na ngimwira wega ngimwira president andu aya maugaga ni wiranagira maundu na rimu geka atia the issue is ndamwiraga na ikoro ndamwira na githungu ri it's about your promises maundu mara wira lire ri matirahingarira kwagirire hau ndamwiragira uhoro ucio ri ni hau ndakwira matanya center farega matanya ri yajitie last year no twako tutirekera rami no ni rako na ndio miona ni rako ni rathi na mbere wega kamwira andu ani maranegena fara no ni ikiete ni rike ino ingi ya turi thomeri kumira ngoro theru na ni ndakwira ri na yo ikiete irike kamwira president andu aitukira maranegena nikio ri ni ati maundu mara monaga ta magithi na mbere na ihenya ri matirathi na mbere kwagirire uhoro ucio ndamwiraga ri mweshimwa wamwirire ni wiranagirwo kahura kona kuhura kona ni totally different na kuga na guthika na project irekwo igathie kahora kuhura kona ri ningi kwira ni gwikira jage gwikira ri kuga ni ndakuhenia okay ni ndahura kona no reke tugige maundu maria tutaure gikwira kiagirire wega ungira mundu ni ahura kona ri hena kona ingi angicokera ito tieto rira opposition yoka ri we ure mundu aragutetera na ni ndenda gutetera ri mundu igaga ciugo ciake mucitaurana renda kuga tariu mundu agirwa tegura ito gatonye ri agitaura maundu maingi muno makiria etigo ni kamundu gatonye ugena ugena akiri ni mundu mutonye wega ni uhoro you see two different things gatonye na gatonye ciiri cia thi kwira the president adora maugaga ri uramwira uhoro wa ma uri atongori itu ingi mari amiro ni kumwira metha-ini na mamwirire nja
tukoretwo tukiaccuse twi kamatimo twi ngati twi kunda rurungu tume ati nywira yanyu no guthi kwi president guturu mungikira andu anyu maundu macio twaccusagwo namo ri aria maccusagwo amwe ri ndikeni ariko maccusagwo ri amwe indo tuhiga tukuru tukoretwo thirikani tweka maundu mothe ni thiaga rugama kiama giakwa gitu ya TSP na ngathurwo nakio ona hindi yo huru ndarugamire na GNU kugo tiri ndambiriria hindi ya GNU hindi ya Mwai wa Kibaki andũ othe maregete kuingira PNU ri ni ndarĩ wa mbere kuingira uthie stadium ikironchwo ni ndekete uniform ya PNU peke yake ngiroma na Mwai wa Kibaki kugo thiaga kuringana na uria ndirona so okira president yoguo already project is ciariana ndicianjite na mbere andũ matanyithe matigithikiriria ha na vala ithu ukona hand contract ngurigagwo ungimwira uguo atia already hindi ria wira niguo agucie maguru agucie thogithi fara cia marua hindi ithi itirarugamite fara kuma marua ri guthie Karatina marua kuma Keno guthie Karatina guthie marua ri ona ni rathite kahora muno makiria ndamwiraga munene ukira ndukaye ukorwo ni mahindura mekite atia wamwira uguo thogithi the last 8 months the last 8 months ungithie Mount Kenya region ginya kwanyu we kwanyu ni gukuria ni kuona ya hatire handu Kenya riu turi a construction site everywhere ndenda kuigua unjire county imwe kana constituency gutari kaundu karathie na mbere na wanyita horo cio wothe koguo ri maundu maria twaccusagwo ri kuria tongoria Jona moka TV-ini na no mathika ni moka na ni thia ko micii ithare mona nuthu gutiri no magiwa mwega ora ikona hanini no maundu moru igondo kana igwa kumwenie ndira kwera kuri othiega ku riu ndiuga ni atiriri wira ucio ri tugaga ndurarutika ri twiragira president metha-ini twira auditable na tukamwira kahora utakumuringira ngudi tondu ngihurira mutongoria waku ngudi ndungimuhurira ngudi tariu gatonye onongihinyirio tini atongoria makwandikite ndungihura ngudi metha wagirwo ni ume ukahora umahe gitio kiao no ro takugite mwena uko thiini ri uthiukire ukritithie thutikagio koguo the issue yora twera mutongoria ri tumwiragira mwikire boardroom na tukamwirira nja na ni nda demonstrate ati president tumwirire nja uria muga rutimwiragira ni boardroom yaremete kuruta wira nigetha mwirire nja no mundu eragirwo ciothe tondu angiko ni waiga kaundu na nigekika boardroom ri there is no need gukawira kinya kuria nja kaundu karia wamwirira boardroom ri andu aria marenda kuigua report ciaku back ri ona one mendaga gucikiriria kuma hindi yo ri let me ask you jigwa mukiuga ona kuma hindi yo mweshimwa kiujuri no handire ta wora actually ni ngukaga hau okay tutikuonaga no ni wona murenda gwika atia itagwo selective K amnesia ati urenda kuga kaundu kari urenda kuga niko kuma hindi yo ri gatonye ni ngirogona program ya president empowerment icio the chika wona gukunja ri mekaga na Kidiki na na ja bururi ri jikaga ward level I have been doing them kuhindu cio that utarasi wigidari Meru githie Meru North githie Central Katheri ward Katheri East githie Kizima Girekia na giuka nitwekire Laikipia haria Thigitho ward kimye gikiri gukorwo ndi murinduko na jike Kirinyaga Central nitugwika Nyandarua na nitugwika Sorio wanyita gutire wikite kwa ora mishemanio na wodinya in Mount Kenya region na ginya hindi yo ri break ira dekire ri from 11th of December dinaruta wira up to 10th around 10th 12 ndio ndirachokire wira ota mundu ngi wothe urathire arahuruka no kaida kau tarahi na njari ti horo yo wa kuga kaundu dina kuna njari no ndirathiaga kanitha ndathire December kanitha kwa kuria PCA mwireri ndari kuria kwa mwireri ndathire Catholic nithite kanitha makiria mainya hindi o December kuno ndathiaga na mbere na maundu ndathire mucemanio wa Laikipia traders o kuu gatagati-ini kau twika maundu macio mothe koguo ri hatiri handu ndakirona hanini no ningi andu ni makora kuga atiriri kiujuri na kujethera kiria ingiaga kiumia igiri peke yake no hena kindu kimwe gitagwo andu mayiru ni kumenya ndoiru ni gukira uhiyurie ndeto to no igwa kani wakihiuha na gutiri undu ramera ona hanini koguo etake njuri tukirikia ndeto ya bara waigaru ni irathi na mbere hena timeline ya riria ibatie gukorwo ikirika itigatuike
iri giakagwo kilomita 1 nginya ithurano tuike riu ni gukinya otogeta. It is about records. Ndwika mheshimiwa nwekanye na kwaria na gikuyu kiria kiega no kwiragwo kana gakuire geterere nyina akimeirio noguo na naguo mugikuyu akiuga gweterera tikuinaina tugweterera nginya rimwe uhoro wa gweterera ri is very important kwamba kuria atiriri kuri ndureko na hena gitumi. Okay. Fact uhoro wa ma thirikari no yaingira ri mundu wa mbere gutwira thirikari itu ni haru ri ario we kuigua mbere kuigua thirikari ni haru na gutire becha waigwete nau ndaigure no rawari deputy president ora deputy president niwe werire Kenyans na no tuchokere aha akira Kenyans tutire becha na hanini na ngiri gatigaire ri irakuirwo na ndege turachona ikuiko na makoto ni bilioni 3 ikagerio Jomo Kenyatta ire gikagerio kuria kungi atire iratigarite ndakiwega twakora guku hana mbia kanitha gutire kindu tungiona nierire Kenyans gutire kindu twinakio mwaka umwe na nuthu ri nginya miaka iri ri atuire TV ni iraga andu itu ni mwegutira ngiruta na tamu ya mbere na recording cio ciothe ndenda muthenya umwe njuke wega athikiriria itu mathikiririe wega tondu uhoro ndo matagateithia no thia gatarugo ora turari na ndai kino gatonye ri umuthe kwina internet tutingehitha rucio ndungicunga weru na cuka mweru mudra werire andu wa Kenya na andu Mount Kenya region bururi muharu ri ni ucio wari deputy president wa Kenya na ari on record mudrora andu wa Kenya umuthi thirikari ni kuyira iya na gutikirwa iro ya utari niwe au mathirikari ina becha ni wira yarega kuruta ndiria riho miaka iri ri ari wa mbere kuhunjia na chiho recording ura thirikari ino tari na kindu andu itu tuhai kahinda ni kujitikiria hoje thimu ino ni ratuthumbura andu itu tuhai kahinda turute wira ni muoyo maundu ma mathiti na mbere no kumahendio muhesh ni murogotete magoti nikuo turenda guthia kumahendio ni mukombete ciringi tanyihire trilioni 3.5 augire atiriri tutiri kindu riu kuone admission ya mbere ni atiriri bururi ndwari na kindu gatonye bururi utaga becha ko magoti bururi utaga becha ko ngobo bururi utaga ira kuya magoti kana gukomba kana indo cia buri mungeheo grant maundu macio ingida kuria atiriri former deputy president ri ni atia ungiagia kiro mwenye tondu mari nake na ni oiguo ni ukuhana ri thirikari ingia utire becha ko step ya mbere thirikari no yekire ri na wa mbere urikire kana wega kwa recession worldwide ni utuma uhoro wa COVID-19 guthukite muno bururi ni wathuka ni wahingwo mwaka mwana nuthu koguo factory icio theri famine kwari na ngaragu githurano kiu theri giko miaka ta iri mutu magana meri ma 50 maundu meku tukiri kiugo thaburi ni cigireirwo kiongo anyita na nginya thaburi icio tuguciokerera ringi niguo deputy president formally atwire uregwire hindi yo thaburi cigireirwo kiongo augire Raila meko atia niguo haro ino ngeragwa nayo ya president Ruto nake uria ekire hau no tugukinya ho koguo ri tukiaria horo wa economy ri uria athina na mbere ri undu wa mbere taxes ingioirwo taxes iria ciathire gwikirwo ri ona tuthomete finance bill ri inegene rikingira kwa igira inegene ri uhoro ucio ukothirite wa finance bill nginya muthi uri nyino nyire kutariria finance bill andu matinda kugweta finance bill ugiuria atongori ingia Mount Kenya region ri na bururi ri maiguaga kiria ya finance bill agota makauka makauka madirikano na kwa hanire niyo karibu kana daririkana vado vau vado varia matinda kugweta uhoro ucio mena mere matinda kugweta uhoro finance bill na kuimbishiri gathe macio mere matinda kugweta uhoro ucio ri wa becha wathirira hau ri kira kingirumire ngiri hori no gukomba becha no guri gwa bururi mahana ungiria bururi uria ukombete becha nyingi muno thini wa thiri ni uriko ni America ni ukombagira bururi mana mangi no bururi uria ukombete becha nyingi muno makiria ri ni America Trump akiingira ri augite magoti gutire kuongera gutire maundu mothe Elon Musk marahurana nake ni undu wake tondu ria nake ugite akinyari na Trump ni America president akinya akora the reality ore tukire thirikari thina itu thirikari ntu nayo ri ni ure tweranire mbere ya githurano na mutongoria wa mbere wari hau deputy president matingiumano ni ikinya nathi itingiumano thini wa thirikari no itu ri maundu maria tureko muthi ri mundu ungi tuhe wira wa mbere biu kana ni rahenania kana ndirahenania ri no former deputy president tondu thirikari no yathana na nyamu itagwo the plan no anyita manifesto yao the plan
na thini wa plan ino ri gutundu tandikite reko muthi uyu thini wa plan ni kwari no horo wa housing housing project ino ri o ira deputy president ri formally okiri akiugo ri afata muno makiria nginya ri araumire yari thini wa plan uhoro ha chari na maundu macio mothe ma thibitari ri mari thini wa plan o iri okiri akiugo ijega nginya ri araumire maundu maria mothe mari ko ni thirikari ino ri ni gwenda thome the plan na uje ke interview ige actually ona guthi mweciwa no tuguka hau tondu he kiria mweranire na he na reality ni tuguka hau ndenda tombe turikie wenda kurikia tiriri yes uhoro wa economy ri ugu niguo yahanaga okay mwai Kibaki kim nigo ndikariganirwo gatonye tondu twari o nawe ri ikana no igano gatonye twaine muno nawe ni were mumuthia mwenda kwirigithia igera ikegithia turi gatonye mwai wa Kibaki ingira ri Kenyans hope yao mwirigiriro wao ri wari iguru muno makiria mwaka wa mbere githira ri akenya maugaga atia akenya maugaga atia miaka iri ya mbere ri ndirikana twithie Kenyatta Day ha stadium second year andu makiuga ni kava Moi kiwanja kiri hostel makira Kibaki ni kava Moi Kibaki akiumiriria mwaka wa gatatu kianjiriria ri Kibaki akianjia wira githoro githio ri gutiri mundu utete wira ta Kibaki ati na ndukwa guthura andu a Kenya moragia andu athire ingi moragia andu mendaga atia okay Kibaki ekire transformation miaka iri ya mwisho yake ya githuro guhana ho tota no go hari just reke tugage wa mwega uciro ta mwega na wa muruti ronda wa muru na juaga tukienda kuhura William Ruto tutikamure to ni mo kale chini ahuro ni wira wake andu aya no mamuthurire moe ogwo turoga torodo mathiaga riri matingimumena tondu no mamwikirie kura muhaci o andu aya ri no mambite kuriganirwo itio ndirariria andu itu no mambite kuriganirwo ni Kibaki niko tugwa kavira tunda Kibaki no makinyira andu ni mundu wao makiwa mundu uyu witu ri ni ararutwara mutaro nayo miaka no iri rathirire ri no gukura hanire no riu ndeke no ri ni gwenda tu admit haha na twina factory ciothe ucia muthenya ugi na muthenya uri ungi wothe ati miaka 3 irari miuru ya mbere iri na nuthu irari miuru ni gukwagira ni tukirite wega na reke ngure gatonye twina mbia cia wira ino thirikari na mbia cia na tugukinya hau gutari twina mbia cia wira tareke twambe rira turikie na ndeto ya kuya obunge Kindiki hau na ni wega yega na gwenda kuri Kenya bendekia tirire ndari horo wa barabara ndari horo wa mai security mai tari bwahuria turejire one ward alone umada ward twejete bwahuru kenda miaka 10 mithiru kwejetigire peke yake security aratu ikaraga diaspora ni kuona gikuyu jaya thirikari ri jaya ya Mount Kenya region ri cash crop mbegu itu kahua gaitu mashani maitu ng'ombe itu ni thayo thayo niguo cash crop ithuĩ twara ikipia honorable twambite kwa kindu giothe tukire tukome wega turare wega tutare na kira mundu raturia andu atu Rift Valley andu atu Lamu andu atu Rudua cash crop itu ni thayo umuthi ri rekipia turagio na bugiririo ya kuyo ng'ombe makiria rekipia west kuni gukura turoretie rekipia isire nini ndebangire tene kuu no gawirirwe no kamuici wa nguku kuu kungitwe bangite tene miaka mingi no ningiri ritho ringirira ririragia iniuru Laikipia North itari na thayo ri kuu ni kuri tumari kuria ngenia ni kuri tumari kuria ethi no anyita ari tume kuria Mijore kuria Matuiku kuria mwena athuri kuu guothe for the first time na ndocio ni mathikiriria aha Laikipia West ni yakirire ni kirite Laikipia East Laikipia North ri andu icigo icio wagweta niki mena guoya Dagwa East wathikiria andu aingi Dagwa West ni kuo dikrite andu ingi mena guoya 2027 ona Laikipia East thina 2027 ri ucini tukwaria tuke security maundu meri gete security ri uri ndiraria horo wa post election kana tungikorwo ni andu ari angi ndiraria kunyamario uici wa ng'ombe na mahiũ na andu magakwira hau gatagati mundu ucio tisi acha gukite ugakuya indo ciaku akunyamaria ni aguthinia kuguo nduri na thayo ngoro na nduri na indo ciaku ta kiumbe for the first time Laikipia irakira turure na thirikari ciothe no William Samoei Ruto thirikari yake Laikipia irakira andu acio ni mathikiriria Laikipia North Thamburu ri ni marahura Laikipia North no Laikipia North ri ni bava ara me hau ri kwe kabira cia Thamburu na cia mathai ya metagwo ri Ndrobo andu atu ngitikiria Ndrobo ya mahurwo ri
nio bafa yani nio meha gatagati-ini nio rugiri rwitu ko marikia kuiyo ng'ombe ciao ciathira ri na migunda yao iriithio ri maguka ko makuigira ko makuigira na nyuki in fact mauka na nyuki town marikia mauka na rumoro mauka kurugamira haria chaka nio mauka kurugamira wathi mwena ro ngina wandu iciuru ri ni marahura aya Kipsing area ni marahura andu aitu ara Kipia North o haha kona-ini ri nio twina ethi nio twina Garindare Garindare ni Miru no wanyita mwena ro ngina Kipia ni andu aitu meku thiini na aria angi onacio no andu aitu na ndrogo na aria angi for the first time tuturete tugite miaka yothe kira ikahonia muigwa urutu na mahira ni jeshi ingire Mukogodo Forest ni undu wa leadership uko rutatindi kora kwagiriire ri ugakoraga nginya governor wa Samburu ri ni aroka akegeira mugunda ikara ukirimo nu ara Kipia na akagoka metha iguru atenda twaragiririe metha iguru governor witu aikaire hau na ithue kuga uria tukugana mugunda wi thiini wa Kipia ndiramwira kiritithio tutikagio turarugama turauga ithuothe nie Jane Kagiri Sarah Korere Wachira Karani turakora president riu horo wa boardroom turamwira maundu no maigana uririkane twina kura cito ne turamutarira kura cito Laikipia ri ni undu wa gukorwo twi kabira nyingi ri kura cito ni ikoragwo na kamatharau kanini tuna kura 300 cia ku ni kindu 200 ma kindu na ici ingi riu mundu akenda kwaya Laikipia ri athia ageka mucemanio na Turukana ageka na Maathai ageka na Thamburu ageka na Gikuyu Mwikuyu uma Nyeri ri kana uma Kiambu ri agoka kira andu Laikipia turi a Gikuyu nake Muturukana ri na no kuri auma Turukana ri agoka kamera Turukana turi a Rondua nake Muthamburu ri witagwo reriti aria governor ri agoka kira Thamburu ya Laikipia inyu muri andu a Thamburu twagayani uguo ri nake age makauma Kajiado magoka makera mathaire citu cia Laikipia inyu muri andu a Kajiado twakorwo tuhana ita mai matheru tukirikana no nginya tuiguane tukienja kuruta wira ithuothe as a community ya Laikipia na twitagwo andu a Laikipia niguo kura citu 300 ri iyeke gitio for the first time iviruka ticiuro iciuro maikagia kindu 60 cia president ungithie Marsabit maikia kindu 50 cia president ungithie Thamburu maikia kura kindu 70 kindu nao yani hena county mugwanja itakinyagia kura citu turauga kura citu cigirwo na tiriguru hau ni turahirie umuthi ri jeshi Mukogodo Forest jeshi andu acio iciuro makinegenaga Thamburu makinegenaga jeshi thiini wa Laikipia ni undu wa utongoria witu wikindira tutakunegena kuria nja no twera president ugu nigo kwagiriire tugakimuria atiriri uria tugiriire na kuria nja kana guku thiini areka mathabu make sawa ko for the first time security itu ni njega thiini wa Laikipia na haria tagirite ri irathi na mbere na kugacira tu andu ethini marairo division police post ya kiria division yao mena yo riu OCS wao OCPD wao wolo ciothe ukugacirire tareke turikie na bunge ni ndonaga riboti cia uria MPs bakoretwo makiruta wira no twetwo arimiti atiriri riu ni horo wa Laikipia dinarikia no twerie hindi gwiciria no turi korona no tukehindi ndagia na mbica uria kuhana ndonaga riboti ya uria MPs mekite bunge tukite hari weri we mwenyewe makira ri ne bizire kugiuga mwashimwa kiida-ini giki utemanitie kuria bunge na igunite atia andu a Laikipia biro ya fara mono giate igirathie gutindika thiini wa bunge ri ni thiini wa nandiko uhoro wa representation na wanyita uhoro ucio equality of vote na maundu maria mangirora mauti Kinya region biro eriho nira expire ni ngumicokia ringi akorwo na riko ndiguthi na mbere tondu waiga ungiatwarite koguo ni twarite no atwarite no ningi ri ni undu wa nandiko report ri ukono turathi na mbere na gucira maundu macio mothe ri tukirana ino abo suspend tobe kana tukuiguana uhoro ucio wothe yari yakibire macio yari yakuga maundu ma equality of vote na representation maundu maigana tukugura cia ni gwikwo bururi wa ni kuganio atia constituency kuganio atia andu ma represent agwo atia mbeca iriga yagwo atia no anyita thiini wa bururi uyu na nginya riu ri hau igacoka gukigatash maundu ma representation ri to constituency level maundu ma riu marario ndagika ino riu twenda ukagayana ukona parliament ukona kiu kingi giothe iyo yari mwanya nayo iyo ni yari fata muno wako makiria that is number 1 biro igi ciko ciothe tungi support ri cia ngirigaca na kiri ciekuo na maundu maria mothe marathi na mbere thiini wa bunge ri tuthia twitethenagia maundu marathi na mbere koguo to biro othe ugitwara bunge ituke koguo we watwarite ni ndwarite we mwe yako na ndu othe me bunge na magiciga ciothe hau ri itikarika ithiaga na raini to ni kuri government bill na members of parliament bill priority ya mbere ri ikorwo cia government
na nicio nyingi ciothe wonaga biro thande tikiro Kimani Ichung'wa iyo cianjagiriria mwena ũngĩ cia opposition nacio igoka cia minority leader ikamba igathi na mbere. Bunge mwiragwo nĩ mwatunyirwo mũgambo nĩ president inyuĩ muthiaga ukora ba stamp kwanza abauge hakwe watu rokera rucini ta drama we riu rekio ndikire haha nigetha riri mwecimwa mwithitule ati nima muthikoragwo muhuri wa thirikari ngorio kiria kimwe ciro cora ucira wona uri ungi maundu mana ndakwira ndireka thiini wa Laikipia East ri ni mundu rahora muhuri wa thirikari no twi bunge ri mwecimwa ni kuturi maundu macio mothe ndakwira ri mapucha gwo thuru bunge you know andu mokaga TV-ini ukiga mundu ukakuga andu ya maundu kinya ni buri gutiri undu mekagira ndenda gukuria atiriri we ngurie ru kiuria kiu na wale mone gucokeria mubunge ri ayo ni kuruta iroriko. What is the work of a member of parliament? Kuhitukia mawatho, that is one. Representation. Two. Na maundu ma kumurika thirikari ba oversight. Na lobbying. Yes. Ituko mairo ni gwekwo. So specifically ri twi ha kurora thirikari na kumurika thirikari. Yes. Na niho ndakwira mwiragwo mugambo ni mwendirie. Wira wanyu no kuhura ruhina kuga yes. Mugambo ucio twendire riu mugambo ucio wendire ri ndirenda unjire atiriri mugambo ni mwendirie na njira imwe uhe accusation ya mbere ya keri ya gatatu. You know he ciuria muragia especially inyuĩ journalists ukoria mundu kiuria haria na nduri na anja aikaranga na maguta make na nikio njukire guturia ciuria cimwe cimwa tondu we niwe wina anja specifically ndirenda unjurie kiuria kiria urenda specifically ngagucokeria kiu ugaru tina mugambo nake unjurie kiuria kia mbere ya tiroria thaa ici mwe cimwe bunge mwe na wiyathi wa gutua matua manyu independently kana ni mwanyitirwo migwate ni thirikari tondu andu othe moigaga ni mwanyitirwo migwate ni thirikari ndenda unyiria atiriri ndakwira twinamo ri thije choke kiuria giakwa riu we ni ukunjira atiriri tondu we ni mucindithania ri unjiria atiriri wathi una ri gutiahitukire tanjira rita rimwe mwecimwa nigetha tuona independence yanyu wiyathi wanyu na wirugami wanyu tanjira rita rimwe tu thirikari yokire na bill mugicoka mukiuga ca ndenda kuria atiriri ni rimwe gukirwo na bill thiini wa bunge gwituika atiriri bunge yo yahituka ri no ina kuga kana twamenye bill ni roka kana twahitukie tukimenya gora tureka kana twamenye tureka na ikiro ria atiriri mwecimwa okay let me go to the specific finance bill Udia atiriri tuthie maundu mara marito you know maya urenda kunyonia kunjika riu ndirakwira atiri ugekera utara ukana nduri na nyama you know what you are trying to do urega rutara no gekera makara na hatire nyama riu kanjira jigirire kiunjuri ya akara ngwariwe na twina mburi hatu na specifically atiri gatonye number 1 wauga maundu ma bunge MPs ni representation. The question number 1 Mwangi Kiunjuri they represent the people of Laikipia. Representation yo niki wabere ni kwamba kurora mawatho mara mai tukithiini wa bunge ri no mahinyiririe mundu wa Laikipia no mahinyiririe mundu wa Mount Kenya region no mahinyiririe bururi specifically ri ungiona maita mara maroka ri teu ni gwokire housing bill ni ndahitukirie ni ndathomete niki gitumi Uhuru Kenyatta ri ni wabirie among his 4 pillars itondo you know twenda guthichira maundu tarindi maranjirie na wega tukaheaga andu itu horo makanwenya ra kuhana uhoro wa faina wa housing ri ndwari wa Ruto wari thiini wa manifesto ya Uhuru Kenyatta the 4 pillars no ari kana na 4 pillars industrialization agriculture no Uhuru na housing Uhuru da to horaga igoti kendekie actually ona akenya matire na thina na nyumba mwecimwa kende nduriite horo kaora inyuĩ marehire igoti ndonye tukahora now Uhuru ndatoraga igoti no wega utaririo ria kuri nyamu yake ri yari hada the 4 pillars na the 4 pillars yo ciao ri ni mekirite nginya proposal how much money ingikirwo taxation ni undu wa kurehe nyamu yo twamio yari the plan ri ya udari Kenya Kwanza ri igikira 3%. Ungirora Azimio ni gutu athie kurare horo ati yo ukahora kona who was the chairman Azimio no we another is no eta gwate Uhuru thini wa Azimio ri ni urete manifesto yao tikio makiregirwo about housing tikio Kenya makimuthurire mwe about housing ri maugite wega about housing marekera 1.5%. Kwa the difference ituri ithu tugite 3% Kenyans magituthura
remember that ndio tu akuga ati nikio maregirwo yao yaregirwo na plan yao yari thi gukira itu the plan nagurire no ngia tuthome gatonye maundu maya thini wa plan ri ithu tugite housing turekira 3%. Okay. Thini wa simio ri magwite marekira 1.5%. Koguo othe gutire hiti na wa mutire no iga horo wa uhuru ndaturhegia nginya 1.5%. Anyway no nduga atiri gurire ndathi atiriri tukaccuse na tuwire gatiri ndagwetwo nduri twenda kuonania hara tumite tondu wa mbere ri tutingiwa twenda kuga thirikari ringi kandi tutige iria muhitukitie actually uroka kuga atiriri mweshimwa oria ndirauga ndoiga muhitukagia ciothe. It's like a conveyor belt. Ne odira kula riu ne odroka gwikatiriri he imwe tu mwanona ni irahinyiriria Wanjiku ne odira ujire ahinyirira Wanjiku tutahitukirie na ndurenda kurikiria tondu wona ndira ko horo wa mari unirenda kuruga rekena ni nguthirika horo nani na bwa no nginya gatonye ujire specifically kirorenda ngutaririe tondu ndurauga ni ndiragutariria kwanza wagweta finance bill ni gutira kwira atiriri uno ndiro uragweta ri urathira kora unika kurehera specifically kirore cia ndingigweta ndakwira ko ni housing hiyo ri iri andu moragira makorera kora kungi guothe tondu one akoro tijega ri andu ni makujaji tijega na wegerie kuhana justification yayo tondu ngiura uria ngurire ringi wabira andu ni mararihi igoti ria nyumba ona ngithia hanjure ri ndirenda gucira cira ucio thie gikurengaga reke turute muigua na mahira ndakwira atiriri korwo asimio ni yokire ni ngia implement ri number 2 ugira uhoro wa chana health care yari plan ni ya thirikari iri ingi iria asabagwo ni Uhuru na mundu etagwo William Samoei Ruto uhoro wa kiria wa health UHC USC the difference yet riri uratoka ko implement ri iria ngiari ho mbere ri NHIF ri yone kata ya thiete wega kirora mwananchi wega ino ngikata yahinyiriria hanini more taxes ha kugu maundu mana thirikari iri ko muthiri mare uthini wa bunge ri turahitukie tondu mare thini wa manifesto itu na guti mundu urokira akauga atiriri maundu maya ri matiagiriire kira tuthina na mbere ni gwikari ni kurora for example igoti andu matax maundu mana mothe twikirite ri ndaiguire president announce the other day mundu othe rahe mushara 30,000 and below igoti ni rieka atia agitogoka ugiuria nduri ukuga atiriri president siasa arathaka nditogoka but magoti thini wa thiri niguo makorwo mathite hingo ciothe koguo twenda kuga ri he magoti mamwe oppressive kurigana ndura marenda kuga kana maramona mwena-ine wao na magoti macio ra mahana ri twaino kumatariria igoti na representation koguo thini wa bunge ri abunge makorwo mathomete na makona kira marendo mahitukie na itweta kuginya PG ya gucira horo ciothe majority leader atanarehe biro kiria thini wa bunge ri ni ambaga gatwita so na njira guhe mweshimwa ranjira atiriri mutiri muona bill ya kuhinyiriria muingi mugeno ciothe ni muhitukitie tondu ni njega. That's what you're saying. No ni biro nyingi mutwana kuhinyia tareke tuke finance bill specifically ino wagwet ugwetire mweshimwa twambiririe nayo mukire actually ni gurika na president akiuga ni akenda kuona mundu ukoiga no kuri finance bill. That to me ni coercion. President yugire nataka kuona ngenda kuona mundu umwe ukamirega kuwa ko tiguthinikiririo ni ki mweshimwa coercion ri president yakuga mundu marenda kuga he's a politician na mugicoka still mukimihitukie nyuothe no we did not thikiriria gatonye ndenda weke another session tuthome the finance bill iri ari proposed na the finance bill iri atableirwo we leave it at that uthi uthome na ni thome na nenya mujega muno niguo riri ore tugire yega niguo andu itumenyora kuhana riu tuheane challenge imwe ndenda ukihana the bill thini wa muingi wa Kenya na andu maudi Kenya region uke na bill ya tableirwo in the house na the bill iri demonstrate giroja maundu macio meri tutige at that tuonane atiriri we have a date so members of parliament yes tareke ngikurie so ino ya hitukitio ya regiro ya njega I will not go to say that ndikwenda guthira inio gutire ndi ungiagira Jesu ririe muka mekera kora mutumio uria watwikite ni mutharia ri amerire mundu utare watharia ohiga ya mbere hatire ndi ungire bill ungire a bill kiria finance bill ina pages makiria magiri thano hai kaundu kamwe ko ruthine wayo katarakinia mundu wothe karakara ukenia gatirangenia ndaguchariji atiriri uthi urute specific areas iria andu manegenira nicio
eri andu ma complainire gwire andu matinegenaga iria andu mathuthuritie na makamiona ciumia igiri tu elections ri tu the finance bill ri urugari uria wari kuo ri micemanira twekite iyo urugari ukaingirwo urugari mweri wa siasa twathiaga nyamu yo step by step na majority leader tukamwira ino ona ithuĩ tũrona ti njega ruta ino ruta nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ so nĩkĩo ngũragia the final ĩrĩa yeheririo maũndũ macio moigaga ti mega rĩ yarĩ in your view nĩkĩo ngũragia kana in my view it was fair okay fine to my view it was fair na nĩkwenda tũcokere harĩ ingĩ atĩrĩ tondũ nĩ mathikĩrĩirio wega yes na kĩrĩkanĩro kĩratwĩra andũ akwa nĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo ndauga atĩrĩrĩ niĩ no nyende tũkĩhaga tonye one day either radio rũcinĩ kana TV-inĩ turore finance bill ĩrĩa yakire ya mũico ĩrĩa yatĩmbũrirwo in the house nĩ yarĩ ku 2 weeks before ciarĩ tofauti no to pressure ĩni ciarĩ very different sure. na consideration iyo rĩ ũrakwĩra president athikĩrĩirie ajumbe matiathikĩrĩirie mathikĩrĩirio biũ so akĩkodi arĩ njũru rĩ Gen Z nĩ moimĩra barabara na nĩ twĩra gwacokire gũgĩthiĩ president ayũka akiuga nĩ amĩkanja nĩ amĩeheria ndĩgũtindĩkwo inyuĩ mwamĩhĩtũkĩtie rĩ mũkĩhũra rũhĩ it's okay twahũra rũhĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe twahĩtũkĩtie the right thing na president rĩ you see in the times of war rĩ tarĩu ndagĩkia nĩ ngĩũka ndĩnabanga haha metha igũrũ gĩtiguo ngwĩre gatonye thuti ĩno nĩ ũkũruta kana ngũteme ũngĩenda ngũteme kana kũruta thuti ĩtika barute thuti ndakwĩra atĩrĩrĩ the issue ya finance bill ya thirikari yahĩtũkĩtie rĩ na ũke na clips president rĩrĩa augĩte ũrĩa ũtakahĩtũkia bill ĩno draft bill yarĩ na bill ĩrĩa yaigĩrĩirwo hau MP othe nĩ maregire MP nĩ maugĩte maũndũ marĩa specifically marenda kwĩhutio mothe mehutio mothe na ndauga cira ũyũ nĩguo ũthire rĩ ĩtũtigatindĩke cira ũtarĩ na kĩhoto kwĩragwo mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga no mũingatwo na kĩhoto ndacokaga actually nĩkĩo tũrenjera kĩhoto kĩhoto kĩu nĩgĩo kĩngĩnjĩka atĩrĩrĩ na kĩhoto oiga atĩrĩrĩ nĩ yacenjirie MP nĩ mecenjirie maũndũ maingĩ na wacoka woiga ĩrĩa yacokire rĩu gũka kũhĩtũkĩria yarĩ tofauti ĩyo na yarĩ njega nĩ wacokire kuga no ĩno yarĩ njega mwahĩtũkĩtie rĩ president we acoka kũmĩeheria rĩ mbere MPs matwĩraga no mũhaka hĩtũke president owe mwenyewe oka kũmĩeheria hĩndĩ ĩrĩa hathara ĩkĩkire rĩ still mũkĩhũra rũhĩ it is clear is decision number one ithuĩ twaurĩte wĩra witũ bill yothe ya thirikari rĩ nĩkĩo ngũrire nĩwe ũtaragĩria andũ na kuna ũmenyo wa watho ũrĩa ugĩte ithuĩ mbunge ĩra itũ rĩ nĩ kũhĩtũkia bill twahĩtũkia rĩ president nĩ eragwo accent acaine kana nĩ njega kana ti njega president agĩthoma nĩ ti njega rĩ akacokia mbunge no arege na no etĩkĩre kuthira nitwa mũnengera bill yake rĩ athia rega rĩ nĩguo mĩcokie thĩinĩ wa mbunge na nĩguo ekire yathi gacoka yoka rĩ one thing kĩndũ kĩmwe tutia celebrateaga kũrĩkĩrĩa bill ũcoka mbunge twa celebrate thayo ũrĩa woneka thĩinĩ wa bũrũri you see the issue here there was tension in the country andũ nĩ marakarĩte me barabara-inĩ marauga finance bill ĩkĩ atĩa yehutio makerwo finance bill no twarongire ũndũ ũngĩ makauga acha turenda yehutio president did according to the will of the people a good president ndagereketha kamĩitĩke rĩngĩ koguo ũrĩa president ekire rĩ a withdrew that bill akĩmĩhutia kũringana na wendi wa mũingĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ question number 1 bũrũri no ũthiaga na mbere finance bill nĩ ĩhĩtũkaga koguo yaribatire kure the other finance bill na amendment rĩ ithiaga igĩkaga one by one koguo nĩ ndĩrenda rĩngĩ specifically tuge atĩ gatonye number 1 uhoro wa finance bill na kuraba stamp is that president kuri uria endaga ye mwenyewe kuri uria muingi wa Kenya wendaga ndirikanaga a week before that bill ĩhĩtũkĩtio rĩ kwari na mathiko mari na Nyuki Town nĩ kuririkana mari mao na andũ akoma kĩnjĩra specifically makĩnjĩra mweshimwa ngĩmera rekeide mwĩre gũthi kũhĩtũkia bill ĩno tondũ maũndũ macio mothe mũrauga rĩ nĩ twehutĩtie ana on record ngĩmera nĩ twehutĩtie na nginya mũthĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ gatonye ũke na list ya maũndũ marĩa meragwo ti mega na bill ũrĩa yahanaga nĩ ndingĩhutia bill ĩyo it is in the public knowledge thĩinĩ wa website ya thirikari na kũra kũndũ guothe no cirorwo wega no ningĩ rĩ the most important thing is that not tũmĩrore wega but let us move forward agreed let's move forward ndaigua powerful nĩ ĩyo waiga president amĩeheririe nĩ ũndũ wa thayũ wa mũingĩ nĩ ũndũ wa thayũ powerful point no ndũkuona nĩ mũngĩrĩte president o mbere
tondu we ni urathi mashinani like Laikipia East andu ni makwiraga atia I don't know mutingirite present o mbere ya hathara ino yothe gwikika yes kumwira mbere ri mumwire atiriri mutongoria ni thikiririe andu mashinani this is the sentiment so handu ha gweterera hathara ino yothe ikike guthukangio bururi ciana ikue mucoke mu celebrate hindi you are very selective na twari horo urathi ugathira ugacokera horo cyo na kuria tiriri specifically atiriri yes president ri ari na proposal na reke gutarire ingi horo wa kiria wa budget ndikagwo ni bunge budget ikagwo ni executive ikareherwo bunge tukamirora tukamika ure hana andu makeje kuwa finance bill tijega ri yari draft taru reke no turaria ri we have the budget policy statement niwe ratibo next week this week niwe rareho kiu ni wendi wa thirikari kuri wendi wa thirikari na nginya riu ni roka ri ni ukona maundu maingi muno thirikari ingienda magihinyiria muingi kana magiteithia muingi wona yo kari ikidiscuss uri aritu ni mohigire muno makiria especially agencies na wona to agencies mundu wothe riu nginya atumia gicagire ni moe gwika ngugu naki ni makumenya bũrũri urenda gutwarithio na mbere twambe twitikire atiriri andu amethiri wa bũrũri wa Kenya ri ni andu oge muno makiria na ni merethomera ndathiaga street ni umuthi ungithie street ni ri kwanyu hada tumia mendagia matumbe thoko-ini ri ni ukuigua magikwira na thitari thirikari irenda gwituria kina andu othe bakoragwo eri iguru muno makiria koguo oguo ndirakwira ri thirikari kururia ingiendire wendi ucio wa thirikari ri witukagio ni bunge ni hari igituika accountable na bunge aria angi othe ri ni kana wendi ucio wa thirikari ri ni gutwarehire kwitukia thiini wa bunge ti gutwahitukirie 2 weeks before ni twekite final draft ni gacokio na mbere kegoli tukirekia ndetano Kenyans are they overtaxed kulingana wani wako Kenyans na wendi wakwa ri na uge wakwa ri kwiragwo no taxation without representation na tumetware nginya wide area taxation irathi na mbere thini wa Kenya ri ituvari ura turamirora mwena uri kumuhinyiririe ni uri kutare muhinyiririe teureke tuyane for example ugeri horo wa housing no hinyirio ni igoti ria nyumba ringi ni mwarimu ni ari nyumba yake ni ari igoti ringi ni gatonye ni ari kanyumba gake ni ari igoti no katakati ni kauri hena andu angi na wale beneficiaries aigoti ria rironganio rigatwara mwena uri ungi wothe thini wa for example utoguo munene araugire 30,000 nathi matikario magoti ri Kenya nzi ringi mautaga wira iyo ni benefit kuri kuma ni population igana ate 24,000 andu nginya 24 matitwire mari ha igoti ri no up to 24,000 no kuongerera rogeiro bracket up to that now anacho mara ongereirwo ri yes ni andu igana population ya I think about 1 million maybe 1 million how many employees do you have in Kenya there's a lot it's a huge number ana mara ongereirwo andu aria marautahira thini wa Kenya ri tiara marikitwo ni thirikari andikite andu anini muno makiria nyana marikitwo ni Mwangi wa Kijore gwake mucie ara marikitwo ni Kameme ara marikitwo ni kura kungi na kuwagweta no marikane kura kungi guothe ugathi na mbere na maundu macio mothe koguo turenda kuga atiriri about iyo subject ya igoti kana ni nene kana ni nini ri yes kwa andu mariti igoti nene kwa andu marari igoti wega kuri maundu marathi na mbere thini wa bururi mega na mangi moru for example thini wa taxation ri if you look at maundu mana mara balance thini wa bururi ri urore kuria dollar ri na haria dollar ri muthenya wa muthi kuri mundu wa benefit na kuri mundu reka atia urahinyirika niyo actually tureke tu breaki mwezi gwiciria ndacoka nigukuhe kanya nigero rikie point iyo na ya bata tukuoya breaki hanini twambe tutithie na turaria na mutongoria wake magia TSP mubunge ukoretwo na experience ukoretwo bunge na agatungata matino maigana wana Mheshimiwa Mwangi wa Kijore tugucokeria tuthadeke mwe Kameme TV.
Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bũrũri wa Kenya, ũkinyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo urimi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha niho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo-nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Woza mwokalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness. Kumada keda cia hwainĩ kinya thaa 11 cia hwainĩ. Rĩrĩmbũka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ, tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Naguo gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki InStyle. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba. Kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu samaki ya matope. hapa ndio home za madogo ambazo zinadonjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina.
twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimo hihinya *811 *227 hash. Waigua firigio hatiri undu tangaja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri.